Tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ndio bwana yangu ndio nalea watoto. Tumhurumie. Watutetee. Sasa wamejenga viwanja. Wanatuambia tulipe. Tutaenda tukatai lakini si soko yote. Onjoria a Gĩkomba kũrũrũngana magĩtetia ũmomori wa gĩcunjĩ gĩa thoko ĩyo. Government of Kenya is not going to entertain any artificial shortages that are meant to benefit profiteers. President Ruto kuga thirikari nĩ ĩhagĩkĩte mĩbango ya gũtigĩrĩra gũtigũkorwo na ũnyihu wa maguta. Mabũrũri mangĩ kwanjia kwĩbanga kumana na ũnyihu wa maguta, Kenya kiuga kũrĩ na maguta maiganu. Nĩ ngwenda kwĩra ciana citũ ciothe ciũke ciendekithie. No ngwenda kuoya mweke ũyũ kũria andũ arĩa othe moire kura Nairobi na nĩ macokire gũkũ gĩcagi macenjie kura ciao ciũke gĩcagi nĩgetha kura icio igatuĩka cia gũteithia bũrũri wao. Na mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kwĩra andũ ethĩ meyandĩkithie ta aikia a kura. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gũtwĩhokera mathaa maku gũtwĩtĩkĩria tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cihandĩte wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ Njoki Chege nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, na tũgũkũrithia thabarĩ itũ ya mohoro kũrĩa thoko-inĩ ya Gĩkomba kaunti-inĩ ya Nairobi. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba ũmũthĩ nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano makimenereria kũmomorwo gwa thoko ĩno mita 50 kuma rũĩ-inĩ rwa Nairobi tũrĩa thirikari yendekithĩtie. O makiuga wendi wao nĩ thirikari ĩmomore mita 15 o mwena, kwaga ũguo ĩtigane nao mathiĩ na mbere na wĩra wao. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ nĩtũthi ya thirikari kũrĩ onjoria aya makĩrwo mathame ĩrorete gũthira mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ. Gĩtonga wa Mbui nĩ egũcerete thoko-inĩ ĩyo ya Gĩkomba, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa ahũndũkĩte nayo. Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria nĩ yambire kũrũgama kwa ihinda thoko-inĩ ya Iratũ mwena wa Gĩkomba. Ndogo njirũ ĩiyũire rĩera-inĩ yumanĩte na gũcinwo kwa iratũ imwe nĩ onjoria arĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũregani wao. Onjoria maugĩte matirarega tabarĩra cia ũkũria, no thĩna wao mũnene nĩ kũmomorwo gwa thoko ĩno mita 50 handũ ha mita 15 o mwena ta ũrĩa maiguithanĩirie. Kwaga ũguo thirikari ĩtigane nao cienderio-inĩ iria marĩ. Mnyonge, mimi Ruto nitetee, mimi sina mali naenda. Mimi sina mali naenda. Niko na watoto sina pesa nyuma. Nihurumie. Kuna mtu analauka asubuhi, hajaacha watoto wake na breakfast, na anakuja asubuhi anauza anawaekea. Sasa hii tumeambiwa sisi twende. Tunaenda wapi? 20 meters mimi sijui imetokezea wapi. Unless labda ni land grabbing. Na kama kutengeza soko, kuna nafasi zingine ziko huko. Hata ukitaka tunaweza tukakuidentify. Igoro waguo onjoria aya maugĩte kĩharo kĩrĩa marerĩrwo mathamire kwa ihinda kamũira thoko njerũ yakĩtwo nĩ kĩnini ũkĩringithania na ũingĩ wao, na oho kuga nĩ maretio mbeca nĩguo kũgata tigiti wa kuona kĩenderio kĩharo-inĩ gĩkĩ. Tunapelekwa pale kwa mto, tunapelekwa hapo, tutatoshea nani? Hakuna mtu atatoshea hapo. Tunaitishwa 5,000 kama unataka uwanja. Kabla serikali ianze kuleta pesa ya kujenga hiyo mahali mbadala, kuna watu wamejiita machairman fulani wakaokota pesa kwa watu, pesa mingi sana kwa watu, kwa wao ndio wanajengea watu soko mbadala mahali watu wanaenda. Na ruo rũnene arĩa makoretwo makĩona ũboco wao wao mũthenya Gĩkomba maugĩte thirikari ĩrĩa marĩ na mwĩhoko nao rĩu ĩrorete kũmauna moko. 15 meters tunaomba tafadhali Sakaja na Ruto mtuangalie wafanyi biashara Kikomba, tunateseka hapo, ndio mahali na ni shamba yetu mahali tunapata. Mnyange ana haki. Mimi nauliza hivi, tuliamka mapema tukapigia Ruto kura. Ni hasara kama mimi nalea watoto. Tumhurumie. Watutetee. Sasa wamejenga viwanja, wanatuambia tulipe. Kwa nini tunalipa? Wametutoa kwa mto, tena wanaturudisha kwa mto. Hata ni ya nini? Sakaja, kaa chini, kuwa binadamu na ufikirie wana biashara. Kwa sababu hawa biashara waliamka asubuhi saa 12 wakaamka wakakupigia kura. Kindly Mr. Sakaja intervene Na ufikirie na ukuwe na humanity. Notithi ĩrĩa mahetwo nĩ thirikari nĩguo mathame ĩrathira tarĩki 30 mweri ũyũ. Mwĩhoko wao ũrĩa atĩ nĩ kuongererwo. Na oho anyiti itemi othe maunanĩre njũng'wa nĩguo methe kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Kũngĩ nĩkuo President William Ruto augĩte atĩ Kenya nĩ ĩgwetha njĩra ingĩ cia kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ mbara ya Amerika na Iran ĩngĩhĩrĩria. President augĩte atĩ mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ ũhũthĩri wa maguta ndũnakorwo agĩtharara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hagĩkĩtwo. Kĩbarũa gĩkĩ gĩkĩgathĩkĩrwo Ministry ya hinya wa thitima na maguta. President arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na mũrunae wa Mozambique Daniel Chapo ũrĩa ũkoretwo arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra. Lee Kinyanjui, Geoffrey Ruku is Minister for Public Service. And then on to my left is the Prime Cabinet Secretary for Mining, Ali Joho, the Minister for Sports. We are working as a government to see how to mitigate and reduce the effects of the challenge we have in the Middle East. We have also been very clear to our oil marketers and those who have storage capabilities that government of Kenya is not going to entertain any artificial shortages that are meant to benefit profiteers. We are going to be very careful working with all the stakeholders to make sure that every participant works with the conditions of their licensing to make sure that we don't exacerbate or accelerate the negative effects, but instead we work together to mitigate and minimize the effects. I have tasked the Ministry of Energy to take the lead, to work with all our suppliers, to work with. Thirikari ya Kenya kiuga atĩ gũtirĩ na thĩna wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra bũrũri wa Iran gũtharĩkĩrwo nĩ bũrũri wa Amerika. Mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ manjĩrĩirie kwĩbanga ũrĩa mekũng'ethanĩra na thĩna ũyũ ũrĩa ũthingithĩtie mabũrũri ta Philippines. Rũhonge rwa ũramati wa hinya thĩinĩ wa thĩ IEA nĩ rũrekereirie mĩtaratara 10 ĩrĩa mabũrũri matarĩtwo maiyũkie angĩkorwo nĩ marenda gũkunderia hathara ya gũthingitha kwa ũnyihu wa maguta. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Mũcemanio-inĩ na andĩki a mohoro ũrĩa atongoria a rũhonge rwa hinya wa thitima na maguta bũrũri-inĩ ũraheanĩte mũkana wa kwaga kũũrio ciũria, thirikari yugĩte atĩ bũrũri wĩna maguta ma kũigana thengia ya wagagu ũrĩa ũtuthũrĩtwo nĩ itharĩkĩra rĩa Amerika Iran. There's no shortage of fuel in the country. Our systems from importation through storage and pipeline distribution to the retail network are functioning as required. We call upon the public to remain calm and continue their normal purchasing patterns. No mbica ĩrĩa Akenya maracorerwo nĩ thirikari yao nĩ mũgarũ na ũma ũrĩa ũrĩ mabũrũri-inĩ maingĩ, mamwe manene na mangĩ matongu na meuge gũtũkĩra. China kwa mũhiano nĩ ĩrũgamĩtie wendia wothe wa maguta mathambie kũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Thirikari ya India yathanĩte ũthondeki wa ngasi ya kũruga wongererwo na arĩa marahithia mĩtũngi metereire thogora wambatĩre nĩ marutĩirwo mũkana. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Ngeretha nĩyo yambatĩrĩtie ngia ya meharĩrĩria na gĩkĩro kĩnene na njĩra ya kũhũndũkĩra watho wa hinya wa thitima wa mwaka wa 1976 ũrĩa ũgwĩtĩkĩria wendia wa maguta na gĩthimi, gwatha ngari ciothe cinyihie ihenya na kũhũthĩra mbirarũ gũkua maguta gatagatĩ-inĩ ka mĩtaratara ĩngĩ mĩritũ. Ngwatanĩro ya kũramata hinya thĩinĩ wa thĩ nĩ ĩrutĩte mĩtaratara 10 ĩrĩa thirikari ciratarwo ciyũkie na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka nĩguo kũnyihia igũtha rĩa ũnyihu wa maguta ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhutia mabũrũri maingĩ mweri-inĩ ũkĩte. IEA ĩrenda thirikari ciathane thibindi ya ngari ĩnyihio na kilomita 10 harĩ o ithaa, thabarĩ citarĩ cia o mũhaka citigithio, andũ mahĩmbĩrie ũndũire wa kũhũthĩra ngari ĩmwe, na kwahotekeka andũ matige kũruga na ngasi ĩndĩ mahũndũkĩre mariko ma thitima. Kĩũndũ-inĩ kĩrĩa kĩracokia meciria ma mũtuthũko wa COVID-19, kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũnyihia mĩthenya ĩrĩa aruti wĩra marathiĩ wabici-inĩ na arutwo marathiĩ thukuru. Gatagatĩ-inĩ ka wagagu ũyũ, mabũrũri mamwe nĩ marũnde nĩ thĩna wa maguta ta Philippines, kũrĩa thirikari yanĩrĩire ihinda rĩa wĩhũge na itugĩ ciothe cia ikonomĩ ya bũrũri ũyũ cigathingithio. Thĩna ũyũ wahota kwĩhĩrĩria ona makĩria wona gĩkundi gĩa itoi kĩa Houthi kĩrĩa gĩkoragwo Yemen gĩakinyanĩria mũkana wa kũhinga njĩra ĩngĩ ya meri ya Bab el Mandeb, kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana kĩa wonjoria wa thĩ ũgeragĩra. Njĩra ĩrĩa ĩhingĩtwo kahinda-inĩ gaka nĩ Strait of Hormuz, ĩrĩa ĩtiragĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa wonjoria wa thĩ. Mwena kanya ga gwĩtana mĩcemanio mũrivaisi bei ya maguta rĩu, not next month, now. Mangĩikaranga kahinda ga ciumia cigana ũna, maũndũ nĩ magũkorwo me mahiũ mũno, na handũ ha maũndũ mahiũhe nĩ ũndũ wa andũ kũmia ciongo na kũmia ngoro, nĩ moke magũithie bei ya maguta na njĩra ya kũgũithia magoti. Mabũrũri marĩa mangĩ magĩthiĩ na mbere na kũhanyũkia meharĩria maya na mũkana ũrĩa IEA ĩrutĩte, Akenya mararigwo nĩkĩ kĩratũma thirikari yao ĩthiĩ na mbere na kwendia mwĩhoko handũ ha yonekane ĩgĩtacũkia makinya mena kĩene kwĩrica marũrũ marĩa mararathwo mekumana na thĩna wa maguta thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ungana kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na kana nĩathingatĩte mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura itemi-inĩ rĩa gũkainũkia President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Akĩaria arĩ Karati na hĩndĩ ya kũrugũria wĩyandĩkithia wa mbeũ njĩthĩ a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra rungu rwa mũbango wa Niko Kadi, Gachagua augĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa mangĩhota gũkinyanĩria ũtongoria ũrĩa manjĩrĩirie kũmatha mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Kamau Mwangi atinda kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na harĩria riboti ĩno. Rĩrĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa andũ ethĩ ta aikia a kura rungu rwa mũbango wa Niko Kadi ũnyitithĩtio thing'a. Atongoria arĩa makoretwo makĩina rwĩmbo rwa gũgatua William Ruto president wa itĩna rĩmwe nĩ mambĩrĩirie kũhũra mĩhang'o ĩno njeki. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kũmarugũrĩria wĩyandĩkithia wao. Akĩhũthĩra mweke ũcio kũrora kana nyũmba yake nĩ nyandĩkithie gũgaikia kura thukuru-inĩ wa mũthingi wa Sagana o ta mũtugo. Gachagua athingatĩte andũ ethĩ kũhũthĩra mweke ũyũ gũtigĩra nĩ methaĩte na ngo ya gũgatigĩra bũrũri nĩ wegwatĩra ũtongoria ũrĩa maumĩrire gũtetia mwaka wa 2024. Ciana ici citũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte atĩ gũtingĩgĩa na mogarũrũku Kenya tũtagerire ndebe-inĩ, na nĩ metĩkĩrĩte kwĩyandĩkithia moe kura, magokĩra kĩroko tene moke maikie kura nĩgetha bũrũri ũyũ wagĩre. Rigathĩ akĩhinyĩrĩria atĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩkahotanwo nĩ arĩa othe marenda wathani wa President Ruto gũkinya mũthia gũka hamwe. O mũndũ oe kura harĩa athũkũmagĩra, harĩa arutagĩra wĩra, tondũ nĩ tũkoraga kahinda kaingĩ mũno hĩndĩ ya gĩthurano we woire kura gĩcagi na ũikaraga Nairobi ũkaga tigiti wa gũthiĩ gũikia kura, kana ngari igakorwo itironeka kura yaku ĩkorĩra, kana ũgakorwo we ũikaraga gĩcagi na kura yaku nĩ ya Nairobi, rĩngĩ ningĩ ũkaga fare ya gũthiĩ Nairobi kura yaku ĩkorĩra. Ĩndĩ thoko-inĩ ya Karatina kũrĩa atabanĩtie mũcemanio thutha wa kũrugũria wĩyandĩkithia ũcio, Gachagua ehĩtĩte kwaga kũregeria kambĩini ya gũtigĩrĩra athiriti othe a president gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ mahũndũrwo na mũciĩ. Wĩra ũrĩa ndamũtigĩra nĩ wa tũkũnia na kunda ngũtũme na endia rũrĩrĩ, akunyanĩria rũrĩrĩ, arĩa mendetie bũrũri witũ mbeca, makendia nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tũgaconoka. Andũ acio othe mũbange maũndũ mao mũkamainũkia. 100% kura nĩ cia DCP na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, thĩ tiguo? Kĩama kĩngĩ gĩgũka ti gitũ, thĩ tiguo? Ithuothe twĩ DCP. Harambee! Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karatina Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Kuma kũu Nyĩrĩ tũtuĩka nĩ nginya kaunti-inĩ ya Laikipia. Gũkũ mũgomo wa atungati a arwaru thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia no ũrathiĩ na mbere rĩu ũkĩingĩra mũthenya wa kana. Arigitani matinda makĩrũrũngana taũni-inĩ ya Nanyuki thutha wa kwaga kũiguana na thirikari ya kaunti ĩno. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Laikipia, Gĩthui wa Wairimũ, nĩ aratarĩria. Kwa ihinda rĩa thikũ inya kĩrũmanĩrĩrio, atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ Laikipia makoretwo maigĩte mĩro thĩ magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria makaya mao. Juzi tumekuwa na mkutano na wao, lakini hawakuweza kutimiza hata moja. Kwa hivyo tunahimiza serikali ili waweze kutimiza hizo agenda zote. Rĩa mũico rĩrĩa twathiĩte mũgomo, twathire na tũkĩandĩkanĩra na thirikari ĩno atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe na mamwe ma kũhingia. Ũmwe wao ũrĩ kwandĩka arigitani arĩa marĩ na BSN kana arĩa mena degree, arĩa angĩ mena diplomas na arĩa mena certificates. Yes, nĩ makĩoire arĩa marĩ na diplomas, no moire andũ anini gũkĩra arĩa twetĩkanĩire nao. Maugĩte kĩrĩa kĩmararakĩte makĩria nĩ gũkorwo na wandĩkani ũtarĩ na waragania, na amwe ao gũtũra makĩria ma mĩaka 5 marĩ o kandarathi-inĩ. Lakini ile inasinya sana ni contractual employments. Watu wamepewa kandarasi ambao hazizingatii SRC terms. Wauguzi kwa miaka mingi wamekuwa wakinyanyaswa. Wauguzi kwa miaka mingi wanalipwa according na rates ambazo si za SRC. Wauguzi wanapewa contract ambazo hazifai kabisa. Mongereire atĩ kwaga kwandĩkwo kwa arigitani a kũigana gũcũngĩrĩirie o kũruta wĩra mathaa maingĩ na nginya kũrĩa mararutĩra wĩra gũtirĩ na ikĩro nginyanĩru. Our working condition is pathetic. Like unapata some services we are offering from outside. Then okay, we try to say that then tukaambiwa we should close those facilities with such difficulties. So we are worried. Sasa tukifunga wananchi watahudumiwa aje? Punda amechoka, sisi tumechoka. Tunafanya kazi ya watu zaidi ya 1000 na tunakuta kwamba sisi ni watu 50 peke yake. Umuthi igeria rĩao rĩa gũcemania na gavana Joshua Irũngũ na ciara matunda rĩu methaĩte atĩ magũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginya macarĩrio kĩhonia. Nimekuwa nikivolunteer since 2021. I'm a contracted nurse hospital in fact. So tunamwambia bwana gavana akiangalia juu, ukiangalia wengine wetu tumekuwa tukimpigia kura mara kwa mara, tukimchagua tukijua kwamba atatufanyia kazi, lakini itakuwa unfair sana, wengine wetu tunaachwa nje. Sisi ni watoto wa hii county na tumesema tutaendelea mpaka pale ambapo utakubali mama maneno ambayo tunakuongelesha na tunakuambia, kwa sababu tumekuwa last year laboratory. Sitasimama. Githui wa Wairimũ, Laikipia. Na atongoria a ikundi itarĩ cia thirikari iria itetagĩra ihoto cia atumia nĩ irateta kana nĩ iratetia kĩrĩa irauga nĩ kũguoyohio na kwenderio guoya rĩrĩa maumĩra gũkorwo makĩanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũrũĩrĩra ihoto cia atumia arĩa mekorete makĩherithio kana kwagĩrwo gĩtĩo maũndũ-inĩ marĩa makuruhanĩte na ũtongoria wa thirikari. Ikundi ici nĩ imũrĩkĩte kwĩgucia kwa macira marĩa mandĩkithĩtio igoti-inĩ na kwaga kũrutithio wĩra kwa mendekithia marĩa maneanwo nĩ kamĩtĩ cia mwanya iria irũmagĩrĩra ihoto cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya gũtiriha kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi iria itetagĩra ihoto cia atumia bũrũri-inĩ, atongoria a ikundi ici nĩ matetetio nĩ thirikari kwĩgucia gũkinyanĩria kĩhoto kĩa atumia arĩa makoretwo hatĩka-inĩ cia kĩũteti, mbara cia kĩmũciĩ na arĩa meyumĩrĩtie gũtetera ihoto icio. The discriminatory targeting institution that work on human rights include through regressive legal regimes and administrative action remain of growing concern that needs collective interventions as a safeguarding mechanism. Marauga ruhonge rwa ucirithania ni rukoretwo rukigucia gutuithania macira maria mandikithitio igoti-ini na aria makuruhanite na macira maya magacerithirio kuona kihoto. Hindi ria turathie tukambia gwetha haki kana gwetha uteithio kuma gwi thirikari-ini ni irakorwo igituona tutari andu, twakora nginya mbunge-ini makiarĩrĩria maundu maya ni maramateanĩria nja, matirona tarĩ undu munene, na kuona nginya mutongoria wa bũrũri ĩno ĩ angĩkorwo wa kwarĩrĩria ũhoro wa mũtumia kũragwo na akona tarĩ ũndũ ũhana ũguo tarĩ jokes aramake kũu nja. Marenda honge cia thirikari kũnyitanĩra kwarĩria, gũtara na gũthuthuria ngero iria ikoretwo ikĩhuanĩkĩra atumia na ciana, na iheo ihinda rĩa gũkorwo Akenya makĩmenyithio ũrĩa cionekete na makinya gũtacũkio. Tungependa serikali ifanyie ripoti hii ya femicide haraka iwezekanavyo, na hatungependa tu ifanyiwe kazi, tungependa serikali ifanye uwekezaji sio tu wa kazi bali pia wa pesa. Fedha hizi zisiende tu kwa mashirika ya kiserikali bali mashirika ambayo ni ya mashinani, mashirika ambayo yanaongozwa na wanawake na wasichana wadogo ambao wako mtaani kila siku usiku na mchana kufanya kazi ili wanawake wapate haki zao. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria a ikundi ici magĩkaya nĩ kwagagio kũguoyohio na kwenderio guoya rĩrĩa meyumĩria gũtetera ihoto cia atumia, makĩria rĩrĩa moria ciũria nditũ na iria ibatiĩ gũcokio nĩ andũ anene thirikari-inĩ. Ithuĩ twĩ ta atumia nĩ tũroria kana nĩ tũrakoma nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, NIS na county government ya Kericho matwĩre atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno tondũ ndĩnathiĩ na magũrũ tondũ ĩrakĩrĩ mĩĩrĩ rĩ, mĩĩrĩ ĩyo ĩronekanire atĩa makaburi-inĩ macio, na ciana icio rĩ ciraumire kũ? Tondũ angĩkorwo nĩ tuonete gũkũ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa organ trafficking, nĩ gũkoretwo nginya na ciana iria ciĩ street-inĩ ikoretwo ikĩeherio na njĩra ya ngungo, no tũkoria atĩrĩrĩ, mĩĩrĩ ĩno nginyagia ndagĩka ĩno rĩ, nĩkĩ tũtarĩ tũrerwo gĩtũmi kĩa mĩĩrĩ ĩno na kũrĩa ĩraumire? Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tugutware kuria bunge-inĩ ya Senate. Kamĩtĩ ya Senate ya barabara na ũkui nayo nĩ ĩthũrimĩte kĩharo kĩa ndege kĩa Wilson County-inĩ ya Nairobi nĩguo kũrora wagĩrĩru wakĩo, na maya mokĩte thutha wa gĩthagathago kĩrĩa kĩyumĩrĩtie kĩgiĩ ũgitĩri wa kĩharo gĩkĩ kĩa Wilson, mũno makĩria rĩrĩa ndege iromba na kũmbũka. Mwase wa Ndia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Icera rĩa bamwe rĩa kamĩtĩ ya Senate ya ũkui na waki kĩbaro-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson Nairobi rĩũkĩte thutha wa ciũria kumbũka ciĩgiĩ ũgitĩri wa kĩbaro kĩu o ũndũ ũmwe na wagĩrĩru wakĩo ũkui-inĩ wa ndege. The issue of regulations around safeguards in the airport are also important, because safety is not just about when the planes are landing and taking off. Safety also includes evacuations when a major accident that what happened last week happens. Kamĩtĩ ici ciugĩte igundũrĩte kĩbaro gĩkĩ kĩrĩ na ũtingiaru wa maũndũ ma bata to kũthondekwo werũ gwa kĩbaro gĩkĩ, mĩako ĩrĩa ĩrigicĩirie ĩgĩcũngĩrĩria kũritũha kwa ũkui wa ndege na kũritũhĩria atwarithia a ndege wĩra. We will not allow Wilson to go down in any way, because Wilson is one of the critical infrastructure of aviation in our country. If you think about the service that they do on domestic flights, as well as regional flights that sometimes get diverted to Wilson, as well as just handling the major cargo that come into the country and within the country. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũtwarithia wa ndege bũrũri-inĩ augĩte kwa ihinda inene makoretwo magĩikia mateta ma kũthondekwo werũ gwa kĩbaro gĩkĩ, akiuga kwĩgucia kwa mĩtaratara ĩno nĩkuo kũmarigithĩtie. They usually meet up and risk matrix, so we are always aware of what's happening. And as I mentioned, we have the airport collaborative decision-making meetings that happen almost weekly. They usually meet to deliberate over any changes, any safety issues that may have come up, to feed into the system and to see what needs to be done to mitigate them. Senator wa Vihiga ũrĩa wĩrĩga kũbonokera gĩkuũ ciarera mũtino-inĩ wa ndege ĩrĩa yakuĩte athii 39 thutha wayo gũtindũrũka kuma njĩra-inĩ yayo, agĩtarĩria marĩa eyoneire augĩte nĩ ũndũ wa kĩeba kuona thutha wa mũtino ũcio maikarire bakubĩ ithaa matarĩ marona ũteithio ona wa ũrigiti. Medical support team, no one was there. We did first aid on our own to those patients, to those people who were injured. And even after we had gone to the Safari Link offices, there was no ambulance or any medical support to the people who were injured. Kamĩtĩ ici ciugĩte itigwĩtĩkĩra kuona kĩbaro kĩa ndege kĩa Wilson gĩkĩaga gũtungatwo kumana na ithenya rĩrĩa kĩnyitaga ũkuui-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ na kwĩbokero mĩrigo ya nja ya bũrũri. Ibinda-inĩ o rĩu kamĩtĩ ici nĩ icerete kĩbaro-inĩ gĩa Talanta kũthũrima waki wakĩo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Riboti ĩyo ya Wandia nĩyo tũkwamba tũikĩrie nayo, no ndũgathenge mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Wona twacokera nĩ tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũkũharĩirie. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana nelelek iyaratalale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Aneratakagekena na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupariria mahindi. Kutengeneza karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndukahenio, huthira Kolopa kurimira mbembe ciaku kimera giki, amu noyo dawa nginyaniru. Kolopa ikoragwo na hinya maita matatu, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya muno, na igatiga mbembe ciaku itherete o wega. Huthira mililita 100 tu hari bobo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Kai, kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa okĩa okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici ciina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Ndĩronire mbica cia ngari ũrenda ngũgũrĩre. Rĩu ũrenda ũgũrĩrwo ngari nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte mwega? Ndiũĩ nĩkĩ bado ndĩna nganja. Nganja cia kĩ? Ithe onawe ndũĩ wĩra ũhũrĩtwo mbara kuma kona ciothe. Twacokereria na riboti ĩgiĩ macani. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha thoko ĩngĩ ya macani mabũrũri-inĩ ma nanja kũrũmĩrĩra gũtharara gwa thoko ya macani ma Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran na mabũrũri ma Kĩarabu. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa ũrĩmi Paul Rono akĩaria arĩ mwena wa Kapsabet akiuga ikinya rĩa gwetha thoko ĩngĩ nĩ rĩa kũgitĩra mũrĩmi wa macani kumana na hathara ya macani kwaga thoko. Mĩeri yake yũkĩte gũkũ macani makĩria ma kiro milioni 6 mathiĩte na mbere na gũkwama gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kũrĩa Mombatha nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩa mbara ya Iran kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie meri kwaga gũtwara macani maya thoko-inĩ ya mabũrũri ma Kĩarabu. Francis Mande nĩ aratarĩria. Gũkũ mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran, Israel na US ĩgĩthiĩ na mbere, arĩmi a macani mathiĩte na mbere na kũhotwo na njĩra nene thutha wa thoko ya macani mabũrũri-inĩ ma nanja gũtharara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makĩria ma kiro milioni 6 cia macani gũkwama gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha. Therefore, it means that every week since the war began, 20% of our teas that are exported to the Middle Eastern countries have remained in Mombasa. So every week we export an average of 2 million kilos to the Middle East countries, which is basically 20% of our export market. And therefore, for the last 3 weeks, we estimate that an average of between 6 to 8 million kilos are lying in warehouses in Mombasa or at the port of Mombasa, because they were supposed to have been exported to the Middle Eastern countries. Kenya yendagia macani ma makiria ma kilo milioni 16 o mwaka thoko-inĩ ya bũrũri wa Iran, marĩa mathũkũmagĩra bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 4.2, na ona mabũrũri mangĩ ma Kĩarabu nĩmo thoko nene ya Kenya ĩrĩa rĩu ĩthararĩtio na macani makomete thoko-inĩ gũkũ Mombatha. Wanunuzi wa chai ambao wananunua chai na kupeleka chai kwa nchi za nje wanapoteza kila wiki karibu milioni 2 ya chai, ambaye kwa dhamani ni karibu dola milioni 8-9 kila wiki. Anyiti itemi magĩthiĩ na mbere na kuga thoko ĩno yahota gũthũka makĩria angĩkorwo mbara ĩno nĩ ĩgũtherema nginya mabũrũri-inĩ mangĩ marĩa marigainie na Iran ta bũrũri wa Pakistan. One of the ports that is used as a consolidation port, Port Salala, consolidation port for Pakistan, which imports 40% of our teas, was attacked by Iran. That therefore means if this conflict spreads to Pakistan, we lose over 65% of our export market destination. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, thirikari rĩu yugĩte nĩ yambĩrĩirie gwetha thoko ingĩ cia macani mabũrũri-inĩ ma nanja, kũrũmĩrĩra gũtharara gwa thoko cia macani ma Kenya bũrũri-inĩ wa Iran na mabũrũri ma Kĩarabu kũrĩa nĩkuo thoko nene ya macani ma Kenya no kũrĩ na mbara. Ningependa kuwajulisha wakulima wa majani chai ya kwamba serikali inafanya juu chini kutafuta market pahali pengine au kutafuta njia nyingine kupeleka majani chai kwa soko hasa ya upande wa Pakistan, China, Egypt, UK na upande zingine. And this is the opportunity for us then as Kenyans and Kenyan exporters to look for new markets, especially in the African continent through the use of the African Free Continental Trade Agreement, so that it can be used as a mitigator to the route that you're using. Na gũkũ thirikari ĩkĩanĩrĩra kwambĩka mĩtaratara ya gwetha thoko mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ mwĩhoko na matanya ma arĩmi atĩ mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhorohio na ĩninwo kaimana nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na thoko ya macani gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Haya, kũngĩ nakuo kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi gĩa gũthũrima wendia wa thigara na ndawa cina nicotine, Akenya 12,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ũnyui wa indo ciĩna gĩkĩro kĩnene kĩa nicotine, kwa mũhiano thigara, vape na nginya shisha. Na kuona thirikari nĩ yarũgamirie kũmemerekio kwa imenyithia cia indo ciĩna ndawa cia mũthemba ũyũ, rĩu endia acio morĩire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa marahũthĩra andũ marĩ igweta nĩguo makorwo magĩciendia. Rũhonge rũrũ rwenda thirikari kũgathĩka mawatho marũmu nĩguo gũtigĩrĩra ona wendia ũyũ nĩ warũgamio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa andũ ethĩ marĩ kwa ũingĩ. Igũrũ rĩa ũguo ningĩ thirikari nĩ yũrĩtio kũgathĩka mawatho ma kũgiria wendia wa ndawa ici kũhĩtũkĩra nenda, kuona nenda-inĩ agũri matiũragio mĩaka yao. Globally, tobacco use contribute to close or about 8 million deaths annually. That's according to World Health Organization. But available evidence points to about 12,000 deaths per year in Kenya. That's about 33 deaths per day. That's about light choppers crashing here to Wilson Airport every day. That is the impact of tobacco use. About 2 people dying every hour. Industry is utilizing influencers because of what they're doing. They're seeing what the youth are doing, and they're trying to input them when it comes to just pushing for the agenda. Why can't you also use the same strategies to fight them in the very same space? So one thing that I would just say is that we have so many youth who are willing, who are passionate, who are very willing to take part in these processes, but we hardly involve them in very key conversations. So it's very important, even as we leave this room, we might not have the time to have the conversation, because believe me, if I pass the mic around, we are not going to end this conversation today. But one thing I just wish to share is the fact that let's involve the youth as we move forward. Let's not just call them out, or when we are launching things, that's the only time we want them to see them on the podium. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie aikari a rũgũrũ kwaga kũingĩra mũtego-inĩ wa mĩario ya kana gũkorwo makĩnyitanĩra na President William Ruto thirikari-inĩ yake. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩtanyĩtwo gũtabania mũcemanio wa kĩbũrũri mũthenya wa rũciũ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona kĩama gĩkĩ gĩgĩkua nĩ ũndũ wa andũ amwe marĩ na mwĩyendo. Rigathĩ augĩte atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa ODM maga kwĩmenyerera mũthenya wa rũciũ maya gũkorwo makĩrĩanĩra irio cia mũthia. People who sold ODM don't want Sifuna because Sifuna has refused to sell ODM to William Ruto. That's why they have called an NDC to kick him out. And that will be the death of ODM. And that's what Ruto wants. He wants to kill ODM. He told me myself that I'll kill this ODM. I cannot allow Again, such that a is strong hearsay. party. Oho no orĩtie icigo iria inyitaga kĩama kĩa ODM mbaru gũkorwo irĩ maitho, akiuga waro ũrĩa marakungĩrio ũkamatiga thutha-inĩ makĩrĩra. ODM had already been sold, and the coup was done even before his body arrived in this country. Yeah? And that is why they want to kick out Sifuna, because Sifuna cannot agree to that scheme. This statement ciĩgiĩ njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ gake na President William Ruto, Rigathĩ augĩte ndarĩ na ũndũ wa gũcũnga mũhera kuona President nĩ akenya aronia mwena wake ũrĩa matamũĩ. Instead of addressing real issues affecting this country, this country has a debt of 14 trillion. He is not bothered. We are facing a crisis on fuel shortage. He is not addressing it. He is on top of a vehicle saying that somebody's cow has died because of a tick. Rigathĩ arekereirie mĩario ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na ceceni ya TV ya Ramogi. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kũngĩ nĩ kwĩrĩta njĩra ya kũgacĩrithia mathomo ma grade ya 10 thukuru-inĩ cia senior school gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Peter Kĩhũngĩ nĩ andĩkanĩire ngirimiti na arutani othe anene a thukuru cia day kana cia kũinũkwo, ministry ya gĩthomo na nginya anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, ngirimiti ĩno nĩ ya kũnyihia marĩhi ma bithi ya arutwo othe a day kana cukuru cia kũinũkwo nginya ciringi 1,000 o mũrutwo. We mwene niwe ũngĩ. Kumana na kwambatĩra kwa mũtũrĩre ti arutwo othe mahotaga gũthiĩ grade ya 10 nĩ aciari ao kũremwo nĩ kũmarĩhĩra bithi. I know they come back. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi kwandĩkanĩra ngirimiti na arutani othe a thukuru cia kũinũkwo mũthenya, ministry ya gĩthomo na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Tũkĩgeria kuona ũrĩa tũngĩhota gũcokia marĩhi ma ciana cia thukuru from ũrĩa makoretwo makĩrĩha to 1000 per term. Nĩ tũracĩkirie kũiguithanĩria na programu ĩrĩa tũrarani ithuĩ nĩ subsidy. Ngirimiti ĩno nĩ ya kũnyihia marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo othe 4,000 ndĩ kũrĩa kuma tamu ĩno tũraingĩra Kangema marĩrĩhaga bithi ya ciringi 1,000 tu o tamu. Ũrĩa tũreka nĩ mbeca tũranyitanĩra hamwe na arimũ, arimũ magetĩkĩra gũcokia thĩ na kũmanage makĩria ũhoro wa mĩrĩhĩre na mahũthĩrĩre ya mbeca, na ithuĩ tũgapampu mbeca thĩinĩ wa thukuru, koguo nĩyo makwĩranĩra na nĩmetĩkĩrĩte na nĩtũiguithanĩirie atĩ o mwana arĩrĩhaga ciringi 1,000 per term kuma second term gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ũndũ tũiguithanĩirie, nĩ ũndũ tũnyitanĩire hamwe na NGCDF, tũkanyitanĩra hamwe na board members a day schools na hamwe na principals. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ ũrũgamĩrĩri wa mathukuru mothe ma secondary cia kũinũkwo mũthenya. Na rĩu kuma second term o ciana iria irarĩ ciũrĩte kuma thukuru nĩ igũcoka, so nĩ tũkũhota kũgĩa na 100% transition ya arĩa marĩ primary makĩingĩra secondary, ona arĩa madropete rĩu nĩ megũcoka thukuru. Kũringana na Esther Mwamure ũrĩa nĩ mũnini wa komĩcina Kangema, tabarĩra ĩno ĩgũtũma arutwo arĩa marĩkia grade ya 9 kũingĩraga grade ya 10 100 kwa 100 hatarĩ mĩhĩnga yothe. Na mzazi atakuwa analipa 1,000 kila term, itasaidia sana. Sisi tutakuwa na kazi fupi na wazazi pia watafurahia. No ndiramenya mũbango nĩ ũgũteithĩrĩria mũno. First of all, nĩ tũrageria gũthaitha aciari tũkamera angĩkorwo mũciari nĩ araigua hinya nĩ araritũhĩrwo nĩ gũthomithia mwana boarding schools, facilities citũ cia day schools nĩ tũraciongerera na tũkaci improve biũ. Ona aciari nĩ meranĩire kũnyitanĩra na arutani na ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra na njĩra nene. Arutwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno mwĩkire kĩo thĩinĩ wa mathomo nĩ tondũ mahinda marĩa maingĩ mũno nĩ mũrĩkoragwo mwĩ thĩinĩ wa cukuru. Tũronaga thukuru nyingĩ ta kũhingwo cia day school, no rĩu gũtirĩ thukuru ona ĩmwe kũhinga. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũguo mathĩna maitũ rĩu nĩ mathira thĩinĩ wa Kangema na gĩthomo nĩ gĩacoka harĩa kĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na andũ ethĩ kuma kaunti ya Nyandarua nĩ mokĩrĩire mũmbunge ũmwe nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri arerĩkana erĩga gwĩkĩra rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook ikĩonania kũnyarara mwako wa University ya Nyandarua. Maugĩte mũmbunge ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthema gũkorwo akĩingĩrĩra tabarĩra cia gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua. O rĩrĩ aikari a kaunti ĩyo marerarĩhĩra umithio ũrĩa ũkũrehwo nĩ university ĩyo. Simon Ngure nĩaratarĩria. Makiaria marĩ mwena wa Tumaini Olkalao, mbeũ njĩthĩ acio maugĩte ndũmĩrĩri ĩyo rũrenda-inĩ rũrakuruhanio na mũmbunge ũmwe kuma kaunti ya Kiambu nĩ ĩragĩra aikari a Nyandarua gĩtĩo na mũno kuona we ti mũtongoria wa itũũra rĩrĩ. Mwambĩrĩrio mũru no wa itimũ na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria na tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ, hatirĩ kĩndũ gĩtarĩ harĩa kĩambagia, na tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ ta aikari a Nyandarua rĩ, nĩ twacokeria thirikari ya Nyandarua ngatho nĩ ikinya rĩu ĩkinyĩte kwambĩrĩria university manyitanĩire na thirikari nene. Atũhe gĩtĩo ithuĩ ta aikari a Nyandarua, to hĩndĩ araria ũguo agĩciria hihi nĩ thirikari ĩrĩa ĩho araruma, ithuĩ tũraigua nĩ ithuĩ arahĩtĩria, tondũ wĩira wa ma ithuĩ twĩ haha tũrĩ tũraigua gũtirĩ ndigiri ĩkerwo nĩ ya Nyandarua ka ndigiri ya Nairobi. Ndigiri mwana wothe graduate nĩ ndigiri. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo atongoria na mũingĩ wa Nyandarua marerwo matirĩ na kĩndũ gĩa kwĩrahĩra na gwĩkuruhania na ũteti wao kũingata thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno akiuga ona university ĩrĩa marerahĩra kwanjia ti ya kwĩrahĩrwo. Wa mbere wathoma ndigiri ĩrĩa kana gĩthomo kĩrĩa ũkuma nakĩo university ũtigaga building kũu kũu nĩ kwaga hadafu na kwaga gũtĩa andũ a Nyandarua. Please, akorwo kwanyu siasa cianyu iria mũraruta nĩ cia kũhakana ndoro, Nyandarua tũrĩ andũ very peaceful, ũtige kũingĩrĩra siasa cia gũkũ Nyandarua. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũira, ũkaira mũmbunge wa gũkũ, ũkaira gavana wa gũkũ, ũkaira aikari a gũkũ, tondũ onawe kũrĩa wathomeire rĩ, ndwathomeire kũu kwanyu, wathomeire kũndũ kũngĩ. Kaunti ya Nyandarua noyo ya mũmwe thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩrakoretwo ĩtarĩ na university. Andũ ethĩ makĩrahĩra makinya marĩa matacũkĩtio nĩ atongoria a Nyandarua nĩguo university ĩyo yanjĩrĩrio. University ĩyo ĩ kũrĩa Kapteni nĩ ithuĩ ĩteithĩtie mũno, tondũ ndekĩra twaru twakwa gakũnia nĩ ngũtwarĩra mwana na nĩ handũ itekũhũthĩra bĩa nene. Niĩ no ngacokia ngatho. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengi mũno Simon Ngure nĩ riboti, na nĩyo riboti ĩrĩa tũkwamba tũikĩrie nayo. Wona twacokereria tũgũtware kũrĩa iharo-inĩ gũkũ na kuo menye ũrĩa ciana cia atumia ciatinda ikĩgariũra iharo-inĩ. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Muriaga, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tiare alisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako yenyewe, mtaishi na kuja umpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial star 860 star 288 hash to get Mapenzi as your skiza tune. Yeah. The brain immature fully beyond the age of 25. Hau niho tugiaga na kindu gigwitwo fully executive functioning of the brain. Na girlfriend na boyfriend. Tawe na njeta. We, oh. Njata na marakara macio. Tugutwara iharo-inĩ gũkũ nakuo mĩhang'o ya waki wa kĩharo gĩa Talanta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi ĩratanywo kũrĩkĩrĩra tũgĩkinya mweri wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ. Ndeto ĩno ĩhithĩrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ barabara, ũkui na nginya waki mbunge-inĩ ya Senate Eli Okech ũrĩa ũtongoragia amemba gũthũrima waki ũcio, na mĩhang'o ĩyo nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ. Talanta Stadium nĩ kĩmwe kĩa iharo iria bũrũri ũtanyĩtwo gũkanahũthĩra na njĩra nene hĩndĩ ya mbĩtĩka cia AFCON mwaka twerekeire, hamwe na iria cia Nyayo na nginya kĩharo gĩa Kasarani. Rĩa mũthia ministry ya mathako yathũrimire waki ũcio, waki wakinyĩte gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana. Ũhũthĩri wa kĩharo gĩkĩ ũkanjĩrĩria mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ tũrĩ. Now we are on Talanta grounds where we have come to check on the status report of this particular development and project. And we're looking at the service levels that have been attained so far in this particular stadium, as well as just looking at the timelines that are remaining so that this can be practically serviceable. And we have established here that the contractors that are on site and the leadership that is here, part of them from the military and part of them from the Ministry of Sports, are indicating that probably this stadium will be accomplished by May, but realistically the utility will start being more realistic around July. Nayo timu ya bũrũri ya airĩtu a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩyo Junior Starlets nĩ mathiĩte na mbere na kwĩnora rĩrĩ metereirwo nĩ ngucanio yao ya Namibia tarĩki 12 mweri twerekeire wa kana, ngucanio ĩyo ĩrĩ ya gwetha mweke wa mbĩtĩka cia World Cup. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ airĩtu aya marateng'erania na mweke thutha wa kũremwo mwaka mũhĩtũku. Marĩ a mbere gũkorwo magĩtungata macindano-inĩ ma World Cup mwaka wa 2024 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dominican Republic. Mi na thank to God juu si rahisi kufika hapa national team, na hii ni second round. Tumejipanga, mazoezi yako tu poa, tunajua Namibia pia wana train hard, wanaomba Mungu, but pia si tuna train hard na tunaomba Mungu. Si rahisi but tutajikaza sahi hadi tufike World Cup. We have a young squad, a new one, because most of our players transitioned to the under 20, so we selected a young team from various parts of the country. Against India, we've not played them before, so this is the first time. We don't know their playing style, so we are preparing ourselves for how best we know we can do, and then we see how it goes. Thaa igĩrĩ tigĩtie ndagĩka 15 na hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mangĩ megũkinyĩra ona ciahanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma Taũkĩrwo. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa Taũkĩrwo tũkũgeria gũteithĩrĩria kana gũthũrima gĩkĩro kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩa atumia arĩa aritũ na tũkenge rĩrĩa twaciarwo. Mũgĩkũyũ augire tũngĩaga gũtangĩkĩra rũru rwage tũcaũ rũru rũruaya kũhuka. Ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kana ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Tũcemanie ithaa rĩu na tũgũkorwo hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tuma hamwe na mwerekeri witũ wĩtagwo Karo Kamau, etereire Taũkĩrwo take. Tũcemanie thaa 3.